Aige aria maraheereiro mwakini uria wiriga kwa ufaniria ojoria thokoini ya Gikomba ni endia a indo iria ithondekagwo na mbao taiti na mariri. Rungu rwa muhu uyu niho ojoria aya marikite na makambiriria gucokaniriria kiria mangihota. Kama imeenda 600,000 to 700 na kujenga lazima igarimu almost 200k. Ona angikorwo mahana ta moretwo ni hinya kumana na ihĩngĩca iria makoretwo magĩcemania nacio gũcoka haha thutha wa kũhĩrwo maita makĩria arĩ mwĩti ũndũ mũhũthũ. Ndĩna bamĩrĩ, ndĩna twana twĩ cukuru, koguo ciothe nĩ marorete igũrũ na no nginya ngerie kũmatwara ũrĩa ndĩramatwaraga mbere. Watoto wanakula hapa, mimi kila kitu ni hapa. Saa hii mimi niko chini kabisa, ile inasema yangu chini. Saa hii hata kuamuka sijui nitaamuka namna gani. Ido imwe iria ciaheire ciari ndiku no ene matiacigirite na riu no nginyagia maiguithanie uria meguteithania. Ilikuwa nimeunda kitanda hapa ya 8000 ya mwenyewe na already ilikuwa imeisha. Kamwambia kuja achukue, akaniambia ameshikana. Kesho yake ukachomeka. Una customer ukageria uria ungegeria ukimwira indo ciake ni iraheire ukona uhoro ucio ndurahoteka wakihoria nginya thimu. Hathara ino ikihana ta ikumacokia noti na mekuhuthira kiria giothe maracokanireirie. Cinirege kanyamukari ukoragwo igite gakoro ni ko arahuthira tha ici. Na ugakoro ni uragiteithio ni family kageria gugikurora na arata aku aria mwagicemania magagwikiria kindu. Haha ariho maruga megutura macokaga tondu niho merereire na makona umithio. Hata ichomeke hata ikue namna gani uende wapi. Kama saa hii unaona hata na njia naendelea kutengeneza, kuna two faces inatengeneza hapa ya viti. At least nipate chakula. Tondu guku ni beu jithi guku yothe. Hawako he fundi urafundithia wira. He mundu afundithia gwakagite. Koguo guku guko haka hata ari cukuru to ni ufundithagia mundu amenya wira nake akeigiraga. Ona ithu tukira guku tutoi. Tugifundithio maira tugitwe kama fundi. Kuti handu hangi tungihota guthii. No mangigitwethere handu hangi tungiroka ri. To tukirokage hau. Kana thirikari igitwethere twiretwo guthii mwena uyu. Mari na hinya uyu wa kwambĩrĩria rĩngĩ ona thengia wao gũkorwo na guoya gũkĩrĩkana mahota gũtharũrĩrio rĩngĩ gũgĩtuĩka kũrĩ na mũbango wa kũmeheria gũkũ. Rũaũ nĩ rũgano rwa kwĩyũkĩrĩria na gũcokanĩrĩria kĩrĩa gĩkĩao na ona angĩkorwo matiũĩ ũrĩa rũciũ gũgakĩa, kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma matigathiĩ na mbere na mĩako ĩno ya gũcokanĩrĩria biacara ciao iria imaheaga irio ciao cia o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV. Jitagwo Gathoni Wanjihia.